Tetoragi Gatheti-ine. Thai shogone thai mwagatigari ndagika 28 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 26 mweri-ini wa July ngirora maria me mweri-ini wa June ngirora maria me ngatheti-ini rucini ruru na rugano rwa page 1 thiini wa ngatheti ithatu iria ngoragwo nacio rugano no rumwe ni maundu maria marari ma muthenya wa ira urari wa kuririkana miaka iri o kuma hindi iria ciana cia Gen Z cio imirite barabara-ini. Hindi ino ni hindi iria kwari na mutaratara wa finance bill andu a Kenya ni mageretie guthaitha na magathaitha thirikari magathaitha MPs makoiga matikagathikirwo murigonge wa magoti no thirikari ni yaregire guthikiriria ona Kenya makirurungana makiuga marorwo na ritho ria tha na mabe mahomokio maundu megi magoti. Bunge ni hindi yaikaraga thi na bunge yacokire kuhitukia magoti macio mothe na rekodi ya mathaa meri koguo andu me barabara-ini magethaitha na mathikiririo bunge ni guikara ikarite thi na gicoka kuhitukia maundu maya mothe na mathaa meri na ni ukuririkana maundu maya uria macokire guthuka anake na airitu a bururi uyu ethi magithie nginya kuria bunge makeigira macungerero mari mwanangiko maundu macio mothe ni mararikanagwo muthenya wa ira na ngatheti igaikorwo undu uyu niguo imulikite. Ngatheti ya Daily Nation irari uhoro wa lockdown guko Nairobi gutiri wira urathiaga na mbere koguo cio ni muhingo. Ngatheti ya The Standard ona wekandika ucigo ta icio ekandika total lockdown kana muhingo wa kirigici gutiri undu urathira na mbere guko Nairobi. Ngatheti ona ya People Daily rugano rwa page 1 paralysis maundu mothe kuruga masheni na muno guko Nairobi uthio na mucie munene wa bururi wa Kenya. Afitha thirikari manacokire kuyumiria baadaye maroiga maundu mothe ni magira ona andu ni makoro makararia mugomo ucio gutiri undu wa rugama no Nairobi ni rarugamite na Nairobi irugamite ni kuga bururi wothe ni urugamite. Ngatheti ina ndeto icio ciothe koguo rugano rwa page 1 muthenya wa umuthi rwagakone ruringaine thiini wa ngatheti ciothe na ngwambiriria na kurikiria ndeto turi na ataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Muthenya wa ira niguo kunari wake kana niguo muthenya unari wa kiririkano kia mwaka wa keri ukuma hindi iria ciana cia withi wa Gen Z cio imirite barabara-ini ni undu wa kurarako ni magoti maria thirikari yarehete thiini wa mutaratara wa finance bill wa mwaka ucio wa 2024. Ciana ici cia withi wa Gen Z ni ciacokire kuragwo na kwanangwo na muthenya wa ira kirakiri kiririkano kia miaka iri kuma hindi iyo no he kiundu kimwe kiracokire kuonekana giki kia muthenya wa ira na giki ni kiundu gia thirikari ironeka ina guoya na andu ayo thirikari iretigira andu aria itongoragia. Afitha thirikari matongoretio ni Minister wa Interior Kipchumba Murkomen mbere ya kiririkano kia muthenya wa ira ni mararugamite na makoiga muthenya wa ira ugagikorwo wi muthenya wa kawaida gutiri undu no mukarugama mihango ya kawaida no igathie na mbere no thirikari oyo igite ati gutiri undu kurugama no iracokire kuiga barabara ciothe cia kuigira Nairobi gatagati na barabara ciothe cia kuigira matura mothe manene ona cio ni ironekanite ihingitwo. Borithi o toria gukoretwo gukioneka ica ikuhi maracokere gutuika a kuhotomia na kuhinyiriria ihoto cia andu na kuhinyiriria muingi na handu a gwikorwo mari aheani ao gitiri makoragwo magitharikira muingi. Borithi ni marahingite barabara na kumwe kuracoka kuoneka borithi magitharikira na gucoka kuguraria a Kenya gutari undu wa Kenya marekite o tiga a Kenya kuga ni marenda maheo kanya ga kuririkana na gutea ciana iria cioragirwo ni thirikari gutari mahitia mangi ciana ciekite o tiga ciana ici kumira barabara-ini na kwera thirikari ni wega ikorwe kigeria guthikiriria mateta ma andu gutire mahitia mangi ciana ici cia Gen Z ciekite o tiga kuga maundu matirathie wega maundu ni mabati gukorwo makirumbuyo na njira tofauti ciana icio handu ha guthikiririo ni kwanango cianangirwo. Giki nikio kirari kiririkano kia muthenya wa ira tareke gutariria ndeto ici wega tole iraheanwo ni ngatheti ino ya The Standard. Muthenya wa ira ndio Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ararugamite mbere ya bururi kuga ati gutiri undu ona umwe ukarugama. Minister oigaga mihango ya kawaida ni guikorwo igithie na mbere ona minister no igite mawira ni magathio ta kawaida ona gikinya handu kuga ciana no igagikorwo igithie mathukuru na minister akiaria ni aragia na ucamba munene aragia ta mundu wina ucamba wa kwiro makeni ona ni aragia ta mundu uretekia ciugo ciake we mwenyewe mundu ka araria na ukona ciugo cia araria ni mundu cietikitie uguo niguo undu uyu kiri mugaru kana uyu niguo nduri ukiri mugaru ati muthenya wa ira gukinyiria thaa 8 cia gugiuka gukia borithi ni maraititwo barabara-ini ciothe cia kuigira guko Nairobi kugikinya thaa 10 rucini barabara yothe ya kuigira Nairobi ni rahingitwo na gukambwo nyambo cia borithi na haha ndumiriri ni imwe ati thirikari ya bururi wa Kenya ndiri na mwihoko na muingi wayo oria tongoragia na uyu ni muingi uria ureritwo ati ni ugathie na mbere na mihango ya kawaida aya ni andu aria mareritwo mathie wira ati maundu magagikorwo me kawaida ona gukoneka ni thirikari ina guoya na andu aria iretongoreria. Borithi
aria maraitetwo barabara-inĩ mararĩ makiri na othe marethaĩte na matharaita ma gũtisha. Mbathi cia thabarĩ ndaya onacio nĩ irarũgamĩtio na ikerwo icoke kũrĩa ciumĩte, ona ingĩ igacoka gũitithio andũ. Haha nĩho andũ aingĩ maratigirwo matukanĩirwo, tondũ aya nĩ andũ maroimĩte thabarĩ ndaya mecirĩtie nĩ megũgĩkorwo magĩkinya kũrĩa marathiĩ, no magĩũka marakorire nyambo na maracoka kwĩrwo thabarĩ yao nĩ yakinya mũthia. Andũ nĩ maragĩcirĩtie tondũ kũrarĩ oro tene atĩ nĩ mekũhota gũgĩkorwo mũndũ agĩka mĩtũkĩ na hihi arĩkie maũndũ make mbere ya mbĩtĩka cia mũrũrũngano kwambĩrĩria. No aca maundu mararũgamĩte ceni no na muno. Maundu maya thirikari irekaga rũcinĩ rwa tene ruoro rũgĩtema, hatirĩ ũhoro wa kũgitĩra andũ. Kuo maya ti maundu marekagwo nĩ ũndũ wa wĩgitio wa andũ, maya nĩ maundu marekagwo nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa thirikari ĩkĩrĩ naguo na andũ arĩa ĩtongoragĩria. Ũyũ nĩ ũhoro wa guoya mũnene wa thirikari. Thirikari ĩretigĩra atĩ andũ arĩa makoragwo magĩtongorio nĩ thirikari o ĩyo atĩ he maundu mangĩka matagĩrĩire, no ona ti ũguo. Ino ihana thirikari iragithio thayo nĩ thakame ĩrĩa yacokire gũita mweri-inĩ wa gatandatũ mweri 25 mwaka wa 2024. Ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga nĩ ta thirikari yagithĩtio thayo nĩ thakame ya ciana ĩrĩa yaitĩkire mũthenya ũcio wa June 25 mwaka wa 2024. Thutha wa kĩranĩro gĩa thirikari atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũgĩkorwo kĩrũgama, andũ amwe nĩ maragĩũkĩrĩte o rũcinĩ rwa tene, amwe marokĩrĩte nĩgetha mathiĩ wĩra, maracokire kũgũthwo nĩ kĩmako, makorete kũrĩa mareragwo atĩ nĩ mekũroka nĩgetha marute mawĩra mao, ona kũ mareragwo matirete kĩrĩo gũkorwo magĩkinya, na arĩa mamerĩte nĩ magagĩkorwo magĩthiĩ wĩra gũtarĩ na mũhĩnga, no acio maramagiragia gũgĩkorwo magĩkinya mawĩra-inĩ mao. Borithi kũrĩa guothe mararĩ na nyambo na nĩ maroigaga atĩ nĩ kwĩrwo merĩtwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũgĩkorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo akĩhĩtũka. Koguo borithi nĩ maroigaga nĩ orders mahetwo kuma na igũrũ. Ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria maũndũ maya na njĩra ndikĩru. He mũndũ wĩtagwo Robert Mwaka wa kuma kũrĩa mwena wa Mũlolongo arokĩrĩte tene nĩgetha athiĩ kĩbarũa na aracokire gũkora bara nĩ hingĩtwo na aracoka aroria kĩũria. Maragĩtwĩraga tũkĩre tũthiĩ wĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ maramenyaga megũcoka mahinge barabara ciothe cia gũthiĩ wĩra-inĩ. Nyambo cia Mombasa Road nĩ irambĩtwo harĩa Mũlolongo na kũratuĩka nyambo ya Mũlolongo ĩrambĩtwo tene rũcinĩ thaa 10 mwahũko-inĩ wa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, no harambĩtwo mũhingo ũngĩ wa borithi na haha makiri ma andũ nĩho maracokete gũkwama. Waiyaki Way nyambo irambĩirwo harĩa Kangemi harĩa ndaraca-inĩ, na nyambo ĩngĩ ĩgacoka ĩkambwo handũ hetagwo 87 harĩa Ũthĩĩro. Gũkũ nĩ kuo mbathi cia kuma mwena wa Western mwena wa Nyanza irahingagĩrĩrio na andũ maracoka gũkorwo makĩgirio kũingĩra Nairobi thĩinĩ. Nĩ ngũgwetete mbathi icio cia thabarĩ ndaya nĩ irahingĩrĩrio. Mbathi cia kuma mwena wa Western irahingagĩrĩrio harĩa Ũthĩĩro 87. Ngong Road nayo irahingĩirwo harĩa roundabout ya City Mortuary, na matatu cia gũka kũrehe andũ Nairobi haha niho iracokire gũitithĩrio andũ. Thika Road nĩyo ĩragerete ngero. Nyambo cia Thika Road irambĩtwo harĩa Ruiru ikambwo Gĩthũrai All Sops o ũndũ ũmwe na Kibo, na ngari ciothe ĩrĩ ngari personal kana ngari ya ũkui wa mũingĩ nĩ ĩracokorokithagio. Gũtirĩ ngari ĩretĩkagĩrio gũkorwo ĩgĩkĩra handũ hau. No Mũkomen akĩarĩria bũrũri mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira ona ndanagweta ũndũ ta ũyũ, ona Kenya maratigirwo makĩyũria kaĩ Mũkomen araria ũhoro wa bũrũri ũrĩkũ. Mũkomen ararũgamĩte kuga Kenya atĩ nĩ metĩkĩra kũiga thayũ na aroiga ũrĩa Kenya megũthiĩte na mbere na biacara ciao kama kawaida, atĩ Kenya nĩ kũnoga manogete nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩsiasa, na Kenya nĩ marakarĩrĩria maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere na biacara ciao ta mũtugo. Gũkariga Mũkomen nĩ maũndũ maya marĩ kwananagia, ona areragwo kaya taramenya ũrĩa kũrahingĩtwo na Kenya ĩngĩ matinahota gũthiĩ wĩra. Na Mũkomen ona kũrĩ ũguo nĩ aroigire atĩ maũndũ macio marokĩte kana maronekanĩte gũkũ Nairobi, no kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ nĩ marathiĩte na mbere ta kawaida. Koguo Mũkomen nĩ arerĩtwo atĩ Nairobi nĩ rahingĩtwo, no aroiga no Nairobi tu kũrahingĩtwo, kũrĩa kũngĩ guothe maũndũ marathiĩte na mbere ta mũtugo. No ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa Mũkomen na aruna ake anga matarĩ marataũkwo. Nĩ hagĩa hihi mũndũ ũngĩmena atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahinga mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio wothe nĩ wahingwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mũkomen aroiga no Nairobi ĩrahingĩtwo, Nairobi ĩhingĩtwo, nĩ kuga bũrũri wothe nĩ taguo ũrarũgamĩte. Nairobi yo Mũkomen aroigaga atĩ no Nairobi tu ĩhingĩtwo, nĩkuo 60% ya biacara ciothe cia Kenya ikoragwo. Nairobi ũhingĩte ũrũgamĩtie maũndũ hakuhĩ mothe me ma bũrũri. Ona andũ aingĩ nĩ kũrigwo mararigwo Mũkomen ũrĩa aroigaga akiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mĩhang'o nomo, tondũ aroigaga nĩ normal working day. Nĩ normal working day rĩkũ angĩkorwo nĩ Nairobi nĩ hingĩtwo gũkũ Nairobi gatagatĩ. Ene biacara ngathĩti ĩno rĩga nĩ marandĩkĩte nyanake cia kũgitĩra biacara ciao. Ici nĩ biacara ikoretwo igĩtharĩkĩrwo hĩndĩ ciothe ya maandamano, na ene biacara nĩ mareciragĩrĩria maũndũ ta maya mahota gwĩcokera, na nĩkĩo marakoretwo mandĩkĩte nyanake cia gũthiũrũrũka na kũgitĩra biacara ciao. No mũno
Barabara ciothe cia Nairobi iria kawaida ikoragwo na mugagasha wa andu irahanaga ta igajo. Koinange Street, Kimathi Street, Moidibigo Street, barabara ciothe iria tungiuga ni barabara cia bata cia biashara guku Nairobi, kuria maita maingi gukorwo kwira muhotekano wa andu aingi gutinari oro nao andu othe ni maronekaga matina hota gukorwo magikinya gatagate ka Nairobi. Hathara ya kiuchumi nayo kuri bururi, ngatheti ino raiga ni hathara nene muno ndirari nini. Daris ni ciugaga ati Akenya arĩa me biashara iria ciandĩkithĩtio o muthenya ni makoragwo makihe thirikari makiria ma ciringi bilioni 3.2. No icio ni biashara iria cietagwo formal. Wekera biashara iria cietagwo cia jua kali na biashara ingĩ na nini hatũraria ũhoro wa ciringi bilioni 23 oro muthenya. Na no tuge hatarĩ nganja icio nĩcio mbeca iria thirikari irateire nĩ ũndũ wa biashara ciothe gũkorwo nĩ irahingĩtwo ciringi makiria ma bilioni 23 muthenya wa ira. Kũrĩa Ongataro Ngai barabara irahingĩirwo junction ya Masai Road, Kitengera kũndũ kũngĩ gũkoretwo kwĩna thigithigi na kũndũ gũkoretwo gũgĩthũka mũno hĩndĩ ya maandamano. Ona kũgũtirĩ biashara ikienera thiaga na mbere ahuria biashara ingi ni undu wa gwitigira hathara ni kuhura ni kuhinga marahingite biashara ciao. Na ahuria biashara aingi kule mwena wa Kitengera ni mararagia makoiga ni hathara marathia na mbere na gutara. Machakos ageko ne kurare na biashara ona kuo kurero ti biashara ekiene maundu mothe ni mararugamite. Muranga ona kuo ne kurare na wagagu munene biashara nene ta duka ikoragwo na ngumo cia Magunas na Mathai supermarket ciothe ni irahingitwo, na borithi kuria mwena wa Muranga marareketio mathaa ma tene muno. Kuria Naikuru biashara ciothe iria ikoragwo barabara-ini ya bata itagwo Kenyatta Avenue ni irahingitwo, na ngari irari nini muno barabara-ini ikoragwo na mihang'o mingi ino ya kuma Naikuru guka Nairobi iyo highway kuronekaga o ngari cia gutarika na ciara. No na gutari uguo ikundi cia arorongani guku Nairobi ni iroimite na igacoka ikoiga ati ni irenda gukorwo ikiririkana andu aria maroragitwo, na ndeto ni iroiga ati andu makiria ma 300 nio manyititwo. Atongoria mung'ethaniro matongoritwe ni Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa ni maranyitanire na family cia ciana iria cioragirwo kurorongana na gucoka kwara mahua barabara-ini ya bunge, na giki ni kiundu marekaga gita kiririkano gia ciana ici cia ng'etwo na igathinjwo na aingi moragitwo na rithathi cia borithi. David Maraga uria nake urari murorongano-ini ni aracokire kuga ati borithi ni marahuthagira hinya utafatie ona kana makahuthira hinya mukiriku. Kakamega family ya Caroline Shiramba mwiritu arathirwo nake uragwo ni borithi mwaka ucio wa 2024. ino ni family iragwatetie micuma ya kiririkano maundu maya marekekagira kuria Muliro Gardens, na family iroigaga iracokete o haria mwana wao oragirwo. No gugikinya mathaa ma hwaini borithi ni maracokire kuhura andu na tear gas guku Nairobi. Tear gas ni ireketio haria ta City Mortuary, ona tear gas iracoka kuhuhurwo barabara-ini ya University Way ihinda-ini riu. Mung'ethaniro ni kuroneka nduraragia na mũgambo ũmwe ũhoro ũyũ wĩgiĩ wa maandamano ma mũthenya wa ira. Atongoria amwe a mung'ethaniro ni maroimirite gukorwo magithie na mbere na maandamano o rĩrĩa nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩthaitha youth mũthenya wa kerĩ matikoimire barabara-ini na meraga matigetikire kumira tondu ni mabangĩirwo ngero ona ũndũ ũmwe na maũndũ ma ngero ta ya kũragwo. Ndoiga maya ni maũndũ marabangwo nĩ thirikari. Atongoria amwe marageretie kũrũrũngana ni maracokire gũtharĩkĩrwo nĩ borithi na maratitimũrwo. Gachagua kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩ oigĩte atĩ thirikari ni bangĩire arũrũngani ngero na akiuga kwahota gũcũngĩrĩria maũndũ maikuo. Gachagua uria ukoretwo kuria muciĩ gwake wa Munyoro kuria oigĩte ni kwaraikara kahinda-ini ga thikũ 25 nigetha korwo na mĩcemanio na kwaranĩria na atongoria. Ni aracokete akaruta ndũmĩrĩri mathaa mangĩ. Ino ni ndũmĩrĩri irarĩ ya gũkĩrĩra Kipchumba Murkomen, akiuga Murkomen ni clueless ati ni minister uteyoi, na kuga kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya wagĩire wĩyathi gũtirĩ kwagĩa minister wa interior wĩremetwo ta ũrĩa Murkomen eremetwo. Gachagua ni arokĩrĩre Murkomen uria waigĩte ati ni kũrĩ na andũ mabangĩte ngũĩ na aramũria gĩtũmi gĩa kwaga kũnyita abangi acio ngũĩ angĩkorwo nĩ mania mũĩ. Murkomen oigĩte ni kũrĩ andũ mabangĩte ngũĩ na Gachagua aramũragia angĩkorwo nĩ ũĩ andũ aya marabanga ngũĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩgirĩtio manyite. Ona Gachagua arakinyĩte handũ akoria Murkomen nĩkĩ wagĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩnyita andu acio marero ni mabangĩte ngũĩ. Mũthenya wa ira Linda Mwananchi aria moigĩte ni makoimira maandamano ona gũtirĩ handũ maronekanĩte, gũtirĩ handũ andũ ta Edwin Sifuna na Babu Owino maronekanire, Fred Matiang'i ona Justin Muturi ona matinonekana maandamano-ini. Aria tu maroimirĩte barabara-ini ni James Orengo, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na David Maraga, na maroimirĩte gũthiĩ kũnyitanĩra na family iria iracakayaga ciana ciao iria cioragirwo mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku. Nĩ ngũtithia na nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ no ũhoro wothe nĩ njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ tũkorwo tũkĩmenyithio mohoro
mohoro maria mekwandikitwo na andũ mwanene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũthuri Chi Gatonye wa Bogomen gũkũ nĩ gwakũrana na ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro macio mandĩkĩtwo na andũ mwanene thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gũsubscribe we ũtarĩ ũrasubscribe korwo ũkĩoya kamweke gaka nĩgetha ũkorwo gũsubscribe nĩ bata mũno tondũ hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio na rĩu reke tũcoke kũrĩa magathĩti-inĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria hau hatigara na tũgĩthikagĩrĩria hamwe na ngathĩti ya Nation. Asante sana na karibu sana. Thathaura magathĩti. Aya gĩcokereria na ngĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard thaa icio gũthaa ĩmwe gatigaria o ndagĩka 10 na mũrĩmi ndakorwo ndakwĩra. Standard na ngathĩti-inĩ ĩkoiga atĩ bũrũri wothe ũgĩthiĩ na mbere na kũririkana maya maũndũ ndoiga makĩrĩ ma mũthenya wa ira. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kũririkana kũragwo na gũthĩnjwo gwa ciana cia wĩthĩ wa Gen Zs na bũrũri ũkĩririkana kĩeha gĩa aciari arĩa ciana ciao ciathĩnjirwo. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ kũrĩ ateti amwe arĩa wa marora maroneka nĩ ta kũinĩra makoretwo makĩinĩra na makarũgarũgĩra tũbũrũri-inĩ twa ciana ta ici cioragirwo. Aya nĩ ateti amwe arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ mararia na gĩthirikanio na makaria na kĩnyararo ona matirona ũyũ tarĩ ũndũ mũnene mararia o kĩũndũ gĩa kũhũthia maũndũ maya mothe mekirwo kana ngero ici ciekirwo ciana cia Gen Zs. Hĩndĩ ĩno nĩ makoretwo makĩũria bũrũri ũtwarithio wega ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũmĩte ciana cia Gen Z ciumĩre bara. Ciana ici cia Gen Z ciumĩrĩte barabara nĩ kũigua bũrũri ndũratwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no atongoria amwe kũratuĩka makoretwo magĩcokereria maũndũ maya na rũnano na gaka nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere na kuongerereka atongoria kwaria na rũng'athio na kwaria na rũnano. Ona aya nĩ atongoria arĩa marona kama kinyire handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ gũkorwo nĩ makinyire thirikari-inĩ kũrĩo maũndũ mothe nĩ makinyanĩire nĩ gũkorwo me thirikari-inĩ na nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ marakĩaria na rũtũrĩko rũrũ ruothe. Ona amwe wa mathikĩrĩria marenda tu o kuoya mathĩna marĩa Gen Z makoretwo makĩgweta nĩgetha meyake namo gĩũteti. Amwe me itĩ-inĩ cia gĩũteti kana itĩ-inĩ nene cia thirikari nĩ ũndũ wa Gen Z arĩa maitirwo thakame ta aya metagwo ataramu a kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Itĩ ciao no tuge nĩ kũgũrwo ciagũrirwo na thakame ya ciana cia wĩthĩ wa Gen Z cia bũrũri wa Kenya tondũ aya mekĩrirwo itĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z macokire kũragwo. Gen Z thutha wa gũthĩnjwo na gũcoka kũnyitwo mĩgwate nĩho andũ ta Hassan Joho, Pio Wandai, John Badi Odoma na Wycliffe Oparanya maingĩrire thirikari-inĩ koguo gacĩra kao ga kũingĩra thirikari-inĩ gacĩra ga thakame ĩno ya Gen Z aya maitirwo maingĩrirwo thirikari-inĩ nĩgetha mateta ma Gen Z magithio kĩene handũ ha Gen Z maũndũ marĩa moigaga mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na mamũrĩkwo maũndũ marĩa matathiaga wega handũ ha maũndũ macio kũmũrĩkwo marĩa nginya mũthenya ũmũthĩ matirĩ mamũrĩkwo. Anja yonekanire nĩ kũingĩria ateti itĩ-inĩ nĩgetha maũndũ maya mothe na mwahoko ũyũ wa Gen Z wagithio kĩene no ona mũno. Maũndũ marĩa Gen Z moigĩte matirĩ marũmbũiyo. Gen Z nĩ moigĩte maũndũ megiĩ witangi wa mbeca na maũndũ mangĩ. Maũndũ macio no maroneka magithie na mbere nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩnyararano gĩkĩrĩte ta gĩkĩ atĩ nĩ andũ moimĩrĩte magakua nĩ ũndũ wa kuga bũrũri ũtwarithio wega na maũndũ ta maya ma witangi wa mbeca makorwo makĩrũmbũiyo no maũndũ macio no marathiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ona families igĩthiĩ na mbere na gũcakaya ciana ciao iria cioragirwo nĩ kuga Kenya atongorio wega arĩa me thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kuona nĩ makinyire o nĩ makoretwo makĩonania gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũririkanwo. Nĩ makoretwo makiuga gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kũririkanwo nĩ ta arĩa me thirikari mararigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩraririkanagwo mũthenya wa ira. Ũngĩmathikĩrĩria ciugo ciao maronanagia gũtirarĩ na kĩndũ kĩnene gĩa kũririkanwo kũrĩo ciana ciene kũragwo ti ũndũ wa bata wa gũtuĩka atĩ no ririkanwo. Deputy President Kithure Kindiki aroigĩte ona hatirĩ kĩririkano kĩrathiĩ na mbere atĩ maũndũ maya mothe marabangagwo nĩ mũng'ethanĩro koguo Kindiki ndarona nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩnene kĩraririkanagwo mũthenya wa ira. Othe maroneka makĩnyũrũria ruo rwa Kenya arĩa makwĩrĩrwo nĩ ciana ciao na makoneka makĩagĩra kĩene na kũnyũrũria ruo rwa aciari nginya arĩa nginya mũthenya wa ũmũthĩ matarĩ mamenya ciana ciao kũrĩa ciathire tondũ ciana ici nĩ cianyitirwo mĩgwate na cianyitwo mũgwate nginya mũthenya wa ũmũthĩ itioĩkaine kũrĩa ciaroririo. No mwĩtĩo na kĩnyararano gĩkĩ gĩothe ndĩratarĩria maya nĩ maũndũ maronekanĩte mĩario ĩrarĩtio nĩ Karen Nyamu senator wa gũthukio arorĩtie kayo kũraririkanwo andũ arĩa matanyitaga mbaru President William Ruto. President we mwene a Kenya makĩgeria kũririkana ciana ciao o makĩgiragio nĩ borithi gũkorwo na kĩririkano ta gĩkĩ. President arekaga kĩrĩa ngathĩti ĩyo ĩreta diversionary tactic kweheria meciria ma Kenya ũhoro-inĩ ũyũ wa bata na ũhoro ũyũ mũrikĩru tondũ mũthenya wa ira nĩrĩo President aratharĩkagĩra ngathĩti ĩno ya The Standard nenda-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ akoretwo agĩtwarithia na mbere thikũ igĩrĩ kamũrutio no na kũrĩ ũgwati ũyũ wa borithi.
family na domwe ya maranyitani na family kunatwika aya ni andu marageretie kumira nigetha makrome na kiririkano kiiganiru gya kuririkana ciana ici ciagerirwo ngero ni kurare na families iria irari hamwe na wana harakati kigeria guthie kwana mahwaja wa bunge mubango marari makinya haria bunge maiga mahwa kihigo-ini kia bunge kuria kiheri kia Gen Zs macokire kugerwo ngero ya kuragirwo no magikinya marakorire barabara yo ya guthie bunge ni rahingitwo na thegenge na borithi nao mararugamite hau metha ite na mishiga na matharaita magi ma kuguoyohia family ici ni iratenekete o hau rami-ini maratenekete barabara-ini yo ya rami makiuga maheo rutha makare mahwa kuria ciana ciao cioragirwo ni marahotire kuga kana kuoya mahwa na marara mahwa mihari-ini ya thingo cia bunge no hau noho marahotete gukinya nyina wa Alex Masai uria mwana wake warathirwo ni borithi arari hamwe na family ici ni aroigaga ati ona muborithi uria woragire murio wake ndari anyitwo aroigaga kihoto kia mwana wake gitire gia kinyirwo angane marari ho ne nyina wa Jacinta Onyango gaka kare kairitu ka miaka 12 ona ko karathirwo na gakioragwo ni borithi harare na Edith Wanjiku nyina wa Ibrahim Kamau mwanake wa miaka 19 warathirwo na akioragwo ni borithi ni harare na Phoebe Akumu ni nyina wa Kevin Odhiambo mwanake wa miaka 16 onake woragirwo ni borithi ni harare na mutumia onetagwo Mary nyina wa Dennis Chege ni kunyitwa nyitirwo migwate na nginya muthenya wa muthi ndarionekana nyina ni arakiri hau atoi kana mwana wake ni akonekana ngatheti yo ndaratareria ni kihiri kia aciari aingi marari na ruo marendaga kuririkana ciana ciao na waigwa tukiuga ciana iria ciagerirwo ngero ni ciana njithiri ciana ni twiga ni ciana tarora turari horo wa ciana cia miaka 12 miaka 16 miaka 17 miaka 18 na miaka 19 no tugeikara na rugano ruru oro hanini tu bunge no ya muthenya wa muthi ni gutura yorotetwo muno nundu wa maundu maria mekikire mweri-ini wa June mwaka wa 2024 ino ni bunge o andu magikayaga na andu makegeragia kwiyaria yathire na kihitukiria a Kenya magoti maritu na nikio mathuguta ma muingi makinyire gatiritiri maundu maya turaria magero ino yothe mekikire tondu bunge ni agire gukorwo igithikiriria mateta ma muingi na nigetha umenye ati ino ni bunge yoretwo biu na Wanjiku ino ni bunge yahitukagia magoti maya andu meja magika maandamano niguo MPs makoragwo me bunge makiuga maundu maya andu maratuma matete maundu macio ni mekuitukio na bunge kuratwika ino ni bunge rahithwo na waya cia thegenge iria itagwo thegenge ngunyi maundu maria moneka muthenya wa ira ogwo niguo undu uria wi mugaru muno bunge muthenya wa ira ndirahanaga bunge ya tene bunge gutuire kui kundu kumwe kuria kugitagirwo muno na bunge etuire yonekete tari munara wi hinya munara utangeingirika munara utangienyenyeka no bunge no kuri June mweri 25 mwaka wa 2024 ni acokire kuingirwo gwacokire gukorwo na ndagika 45 ciari cia mwanangiko utari wonekana kuma hindi iria bururi wagire yathi gutire kwa kona kindu ta giki kia bunge kuingirwo na guku andu ni macokire kuhurirwo marithathi na guku no kwa andu macokire gukwira bunge yahitukirie finance bill na burugutwa ya mathameri makoretwo mahitukitie maundu maya mothe o andu magikayaga me barabara-ini na thaa kenda niguo nditimurano ciacokire kwihiriria na nirio andu macokire gukorwo ni maingira kuria bunge andu matitimuranite muno na borithi na magicoka kuingira bunge mambire kugwithia ruthingo rwa Kaburi ka Jomo Kenyatta ha niho maingirire mbere mahotire gukorwo makiingira bunge ya senate yahithukirwo ni ahurirwo icio ciothe na maingira ni mathukangirie roka cia maseneta na group ingi nayo ni acokire kuoya na magithie bunge nene makioya mes muhiano na magicoka makiingira chamber magithokia kiria giothe kionekaga kiri kia bata kuri MPs aingi nao ni macokire kuingira mukawa kuria bunge na kuri mukawa kuria heshimiwa makoro magitamburira tothi cia thiage na kuria tungauro twa hihio guku ni kwandu maingirire na magicoka makiria irio icio cia heshimiwa iria ciaremire magaitana thi na makiragereria kiria mahotaga gukuwa ni makuire na kiria giatigarite magicina MPs aria mbere yo metuaga na kunonurika ni macokire kuma tara magerete na gatheti no iga mageretie gukorwo makiingira wabici ciao no na maingira wabici ciao ni macokire kuona ti kwega magethera ihenya mageretio muthongori mokoragwo kuria bunge ni hari muthongori mokoragwo manyitire na wabici ciao njeru amwe kuratwika ona matharagwo na ambulance na nikio kuratwika hindi ria wona kwina maandamano wonaga guoya munene wa MPs aria mabati gukorwo mariaririria andu nginyagia bunge ni guthayo ithayagwo na thegenge no maundu maya mothe turaririria no ko tutingira maririria korwo bunge ni arugamite gukorwo iri kaundu ga gukorwo ikiguithania thirikari na andu aria macagurire MPs no aya ni MPs matakoretwo makigwa kiriro kia muingi ni MPs monanirwo na muingi na nikio andu magikayanja mari bunge kwitukia mutaratara wa magoti na magicoka kwitukia maundu macio mothe na burugutwa ya mathameri turaria maundu maya mothe majuragano na ikwisi ciothe ni undu twari na MPs mahana itaigwa mataiguaga makaya ma muingi maundu macio mothe me gatheti ni The Standard gatheti ya The Nation
rugano no ruru borithi kuhinga Nairobi yothe na Nairobi racokire gutuika ta igajo ni undu wa borithi kugathika nyambo barabara-ini ciothe cia kuingira CBD kurahiuhite muno ni undu wa andu aria marageragia kuingira kuturwo ona andu marathiaga mawira gukorwo ati matiraingiraga na ngari iro kana ngathiti ni ratariria uria ngari cia hinya cia borithi no cionekaga guku CBD na borithi kiheri kinene ona gutari uguo ngathiti ni gacoka gutariria andu ni maroimirite kugeria gukorwo na kiririkano gia ciana ciao iria cioragirwo hindi ya maandamano ma mbere ma Gen Zs no maundu macio mothe ni maracokire guthatio ni borithi macio mothe ni tukwaririirie na ndikwenda gucoka hau ndikie na rugano rungi rwi ngathiti-ini ino ya Daily Nation. Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ni ayumiritie gutariria gitumi giake gia kuria yuthi matigetikire kuma maandamano-ini maria marari ma muthenya wa ira. Gachagua ni ahithuritie ati ni umenyo arari naguo wa thiini wa maundu maria marabangitwo arari na umenyo uguo na akoiga ndarendaga ciana makiria ikorwo ni igwitwo thakame na muno akoiga ni kurabangitwo maundu ma uthukangia munene na biacara ni irabangitwo uri gukorwo ikihithukirwo na muno gicigo-ini kia Mount Kenya ona maundu ta maiku ni marabangitwo. Gachagua ni aroiga ati ni arakoretwo na miario na ikundi cia huria biacara akaria na hunjia na akaria na atongoria aikirwo gicigo kia Mount Kenya na haha niho maracokire gukinyaniria ati ti wega yuthi mathie maandamano tugicaka yadu ningi tucoke gutuika ati ciana makiria ni cioragwo. Gachagua ni arakoretwo na micemanio kana akoretwo na micemanio gwake kuria wa munyoro guku ni kuria oigite ni egwikorwo na miario na akorwo na micemanio kahinda-ini ga thikũ 45 ici ni thikũ 45 cia gwibanga na gwicokaniriria. Gachagua gatariria ni aroiga ni ahetwo ndeto cia mibango yothe ria yabangitwo na Gachagua ni aroiga ni akoretwo na andu aria mamuheaga thiri cia thiini andu me thirikari ni makorwo makimuheherera uhoro wa maundu maria mothe mabangitwo. Gachagua ni aroiga ati we ni aratanyagwo akorwo akiyumiria thiini wa maandamano ma muthenya wa ira nigetha mwanangiko wonekane haria ungianjiririo. Koguo aroiga ni kaundu ka mutego ati ni aratanyagwo ahota gukorwo agithii maandamano-ini nigetha riu maundu mothe marekaniririo na mwanangiko ucoke gutuika ni ukuonekana. Gachagua aroiga ati ni kurabangitwo njangiri njuru irari na matharaita na ici ni njangiri irahetwo wira wa kuingirira maandamano muno gicigo-ini kia Mount Kenya na akoiga uyu wothe ni undu urabangitwo na ukarika. Gachagua aroiga uyu wothe urari mutego kurendagwo andu makorwo magikua gicigo-ini kia Mount Kenya na biacara cia andu ithukagio nigetha mbica icoke rutwo kuonanio uregani na waganu wothe ukoretwo uregeire gicigo-ini kia Mount Kenya. Gachagua ni aroiga we ndangeretikirire andu ake na aria mamwendete na aria makoragwo makimuma thutha moimire maandamano-ini mabangirwo ngero ta ici ciothe na nikio ararutite utaro na agathaitha andu matigetikire kugwa mutego-ini uyu wothe na nikio arerete andu maikare oro micii matigetikire kumira barabara-ini. No nake Mwangi wa Kĩũnjũri ni areganite ndeto ici ciothe na Mwangi wa Kĩũnjũri aroiga ni maheni gutire mucoro uracoretwo wa kugera andu ngere gicigo-ini kia Mount Kenya na Kĩũnjũri ona akiuga gutire ngero irageretwo ndaratwira uria gwana kinya ati biacara gicigo-ini kia Mount Kenya hindi ciothe kwagia maandamano ni biacara ihithukagirwo na maundu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini rucini ruru na o ringi murimi ndirenda gukuhe thiri na thiri tiengi wenda vaida huthira irio Twakorwo tugithikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa ngathiti cia muthenya wa umuthi ta uria tugutaragirio kana gutamburukirio ni muthuri ti Gatonyo Bugwomen ari kuria studio cia Kameme kayu ka muingi gacunga muhera ni undu wa mutukanio ucio wahanika wa thauti na rucio tugacemania muthenya wa Monday umuthi ari muthenya wa Friday ari feel good Friday gwendithĩrie weekend yihurwo ni gikeno na irathimo kuria mwena wa Canada, America na Mexico. World Cup no irathi na mbere kuria Japan marakorirwo magithaka na Sweden na kuma ndiro ya bao 1-1. Tunisia nao marathaka na Netherlands maragutho bao 3-0 ni Netherlands. Paraguay irakorwo igithaka na Australia na marauma ndiro ya gifugo. Turkey nao makorwo marikia guthaka na USA ndagika ta 2 uguo ciahituka kuria Turkey yakorwo ikigutha USA bao 3-2. Nayo Turkey ikoretwo iruzite mibira yayo yothe gwiciria riri niguo mubira wa mbere gucinda. Nayo Norway magukorwo magithaka na France mathaa ni mathaa 4 cia muthenya wa umuthi. Nao Senegal makorwo magithaka na Iraq o mathaa o ta macio. Senegal niyo ya Africa tukamiendithĩria uhotani mwena ucio. Reke tugacemania muthenya wa Monday kwendithĩrie weekend ihurwo ni gikeno. We utari urajoin channel ino ni wega ku join na njira ya subscribe nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Kwa heri kwa sasa na reke tugacemania muthenya wa Monday o haha mathaa mari o tamaya nigetha tuthikiririe mangi maigi maria makorwo thiini wa magathiti muthenya ucio. Kwa heri kwa sasa na asante sana.
gũikio ngono mũthĩ wa ira na guoya wa ikaria Roromo kũrĩa Kiambu gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 1 cia rũcinĩ.